Barabara-inĩ ya City Hall nja ya wabici ya ngavana nĩho harĩ na gĩkĩrĩro gĩkĩ, na ta mũtugo athii a magũrũ makĩhetũka haha, ngari ibatiĩ kũrũgama ĩndĩ kumana na mahenya marĩa makoragwo mũciĩ ũyũ mũnene, aingĩ matithingatithagia watho ũyũ wa barabara, ona gũtuĩka ona aingĩ athii a magũrũ makĩragĩra barabara handũ hothe harĩa menda na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Na rĩu ikĩrĩro rĩrĩ nĩ rĩgathĩkĩtwo mũtambo mwerũ ũrĩa mũndũ akĩenda gũkĩra barabara abatiĩ kũhihinya haha, na mũtambo ũyũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara ũgakia tawa wa ngirini na hau nĩho mũndũ abatiĩ gũkĩra, no ũngĩakia tawa mũtune mũndũ ndabatiĩ gũkĩra. Ukifika hapa kwa zebra crossing, unafinya hiyo button, you wait for the lights to the civilian lights to go green and Igũrũ rĩa mũtambo ũyũ harĩ na matawa marĩa marerekeria matereba a ngari, na rĩrĩa tawa wa kwerekeria mũkiri wa magũrũ wakana ngirini, matawa maya ma kwerekeria ngari mabatiĩ gwakana rangi mũtune na ndereba akarũgama. Haha kwenu aretĩkĩrio gũkĩra barabara nĩ mũtambo ũyũ, ĩndĩ atwarithia ngari matiratĩĩa matawa maya. So unaona hata kama saa hiyo wakati mimi nimepita hapo, nimefinya na ilikuwa imeniambia wait, so then ikaniambia niende, naye driver unajua alikuja akapita tu na gari, so haija watu hawajaelewa vizuri. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe marakĩrĩra haha tondũ nĩ hacoretwo ikĩrĩro, ĩndĩ ona matiramenya nĩ kũrĩ na mũtambo ta ũyũ haha. Actually, nimejua tu leo ati kuna system mpya ya kucross barabara. Hatukuwa tunajua. Ndio tunazidi kujiuliza, sababu pia ni kitu mgeni kwetu, hatuelewi. Marauga thengia ya gũkorwo mũtambo ũyũ ũrĩ na umithio, athii a magũrũ ona matereba nĩ marabatara gũthomithio ũrĩa ũraruta wĩra. At least watu wajulishwe there's a new system in town ambao inarahisisha kucross barabara. Saa zingine watu wanataka wapite, gari nayo inataka ipite, sasa unapata ni kama watu wanasukumana. Nĩ njĩra njerũ ya kũhe mũthii wa magũrũ mweke wa gũkĩra barabara gũkũ Nairobi atekũhĩngĩcana na ngari, ĩndĩ kumana na maũndũ ũrĩa maikaire, aingĩ a ahũthĩri a barabara hamwe na matereba matirĩ maramenya ciĩgiĩ mũtambo ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.